Nĩ itũũra-inĩ rĩa Suswa kaunti-inĩ ya Narok kũrĩa amemba a rũrĩrĩ rwa Kĩmathai macemanĩtie gũtabania mahoya ma mwanya thutha wa kũheo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 4000 harĩ ĩka makĩria ma 75,000 cia mũgũnda wa Kedong. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wao gũkorwo mahagĩkĩte cira igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 20. Sisi ile kazi imebaki kufanya ni kuwashukuru na kuwapatia Wamasai ile shamba ambayo tumepewa. One, we are very peaceful and we are united in all the processes concerning the idea, the parcel that has been given to us as members. And we say we want to support the dry port activities that were brought by the president. Ũndũ ũrĩa maugĩte rĩu megũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ kweheria cira ũcio ũrĩa woete makĩria wa mĩaka 20. Inatakikana sasa ile tuirikaji wamepewa kwa sababu ni wa pastoralist, ajengewe dip, atengenezewe pale ya ng'ombe kukunywa maji. Hospitali hakuna area hiyo, hiyo ni kishaka. Kwa hivyo serikali aendelee kudevelop hiyo area, kuweka shule na kuweka hospitali. Rĩu nĩ macokeirie thirikari nene ngatho gũkũ makiuga atĩ nĩ mekũnyita mbaru tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere mwena ũyũ kuona atĩ gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ gĩkũhe aikari a gũkũ mĩeke ya wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangarĩ wa Mwangi.